Bese na boso. Bebe na boso ni haranagĩria. Bebe na boso rĩ iharanagĩrio igatukanio. Eyo, vipi jamaa? Karibu sana kwenye Mshefa TV na mimi ni wako Mshefa Bamkuu. Hii ni televisheni ambayo inakuletea burudani na matukio mahali popote ambapo ulipo, as long as uko na simu ya smartphone. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuvisit YouTube channel, hakikisha umesubscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele ili anytime na kuwekea show mpya unakuwa wa kwanza kujuzwa, au sio? Kuhana te mundu wa Ngai. Guti na uri mundu wa Ngai. Mundu no mega. Mundu no mega. Maikirite wega ga fiu. Eni. We magwitaga u. Ni nditagwo DJ Shadi Roba 254. Yes. We DJ wa githomo. Ni DJ wa githomo. Na riu tukutagira wothe. Tungina tutisaguraga tone wira turi. Yes. Bata ni kumenya ate mundu areka. Eni. Atondaigwa no waria Gikuyu ri. Hena tongue twister ndenda gukuhea Gikuyu. Yes, very good. Ndenda uge atiriri. Yes. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haraga. Bebe na boso ni ha ai nenge wahayanire ragutio yes eni bebe na boso ni haraga nagije ni ha nikito gikije nikebe ugaba practice kidogo ya giko nikito nenge wahayanire bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haraganagĩrio. Wana te muthuri Ina kauru magwitaga u. Matitaga George Magothe. Ni uge Gikuyu i. Ndenda uge atiriri. Bebe na boso ni hagiranagirio. Ateke bebe na boso ni hagiranagirio. Ukiuge bese na boso. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni ciagaraga. We mwega. Wapi? Magwitaga u. Magwitaga Ciro. Ciroi? Ciro ni uge Gikuyu wega i. Ni njui. Ndenda uge atiriri. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haranagĩria. Bebe na boso ni haraganagĩrio. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haranagĩrio. Haya kuhana atia? Gutire na uru magwitaga u. Majitaga Julius kana Sharif Duba. Eni. Kabe msanii to ndweta rizore hagara usanii. Ndi muini ni ndogaga. Okay. Riu ri wi Mugikuyu. Ndi Mugikuyu Karinga. Ndenda uge atiriri. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haranagĩrio. Bebe na boso ni haranagĩrio. Nigikuyu yes. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haranagĩrio. We mwega mam? Ndi mwega. Kuhana atia? Gutire na uru. Ni ndaigua we Mugikuyu. Gikuyu ni ukiwe wega. Asa. Aragijo ko ri ukito ri urakiaria. Ndenda uge atiriri. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haraganagĩrio. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni haganagĩrio. Kuhana te muthuri? Ndi na uru. Witagwo atia? Nditagwo Joyfrey Mwangi. Ndugikire maiki haha ni gatuko. Nditagwo Joyfrey Mwangi. Kuma itũra rĩa Kirinyaga. Ni uge Gikuyu i? Ni njui Gikuyu wega. Ndenda uge atiriri. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ri iharanagĩrio igatukanio igatuĩka irio. Bebe na boso ni hagiranagirio. Bebe na boso ni iharanagĩrio. Yes, magwitaga atia muthuri? Ikira ka microphone ha makura. Mate magwitaga u? Njoroge tukutuku. Njoroge tukutuku. Njoroge ni uge Gikuyu i? Makiria. Yes. Ndenda uge atiriri. Bebe na boso ni hagiranagirio. Niguo. Ndenda uge uguo.
Mbembe na mboco nĩ iharaganagĩrio. Sakara rĩngĩ mbembe na mboco nĩ ihagĩranagĩrio. Mbembe na mboco nĩ iharaganagĩrio. Yes, kohana te muthuri. Kira microphone haha. Kohana te. Gutina uri. Yes, magwĩtaga ũ? Manjĩtaga Ngugi wa Ndung'u. Ngugi wa Ndung'u. Ngugi wa Ndung'u nĩ wĩ Gĩkũyũ? Gĩkũyũ nĩ ndĩkĩũĩ. Yes, ndenda uge atĩrĩrĩ. Mbembe na mboco nĩ ihagĩranagĩrio. Mbembe na mboco nĩ ihagĩranagĩrio. Ah, nice.